Good. Thank you muno githi na mbere kwirorera Inoro TV ni twakorwo twarikia kumura magatheti tuna Njoroge wa Githĩnji na riu ni hinda riega ria ndereti na ndereti rucini rwega ni ya kurora mibango o ndumwe na mitaratara ya thirikari. Ndeto cia thirikari Kamau wa Kang'ethe ndagiciaria citherane mwiroreri utekumuteithĩrĩria na ciuria ona kana mawoni kwetokera namba ito ya SMS ĩrĩa ni 22488 ninge itari na mundu munene thĩinĩ wa thirikari ri ndeto cia thirikari tũngĩgĩkĩaria nao ũngĩ. Rucini rwega ndĩna gĩkeno ngĩamũkĩra thĩinĩ wa studio wakiri Mase wa Njau EGH ũrĩa nĩ we andĩka hau mwandiki mukaru kana mwandiki munene wa ndundu ya maminister kana cabinet. Hĩndĩ ĩrĩa maministers maciesi macemania na mĩcemanio yao kaingĩ ĩkagĩrwo kũrĩa thingira-inĩ wa iregi, mĩcemanio ĩrĩa ĩtongoragio nĩ president wa bũrũri Mase wa Njau akoragwo hau nĩ tondũ wa kwandĩka maũndũ marĩa mario makoniĩ bũrũri witũ wa Kenya. Tunake thĩinĩ wa studio nigetha tũrore mibango na mitaratara ya thirikari amu nĩ maũndũ akĩhĩgĩrĩire mũno namo. Mbere yo Mase wa Njau akoretwo arĩ wakiri, mbere yo nĩ arutaga wĩra gwa Communications Authority of Kenya na anakorwo thĩinĩ wa ikundi cia kĩmabũrũri cia wonjoria. Madam Mase wa Njau, gĩtheka rũcinĩ na karibu sana Inoro TV. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe. Thank you muno Kamau wa Kang'ethe, ni ndakena muno gukorwo nawe rucini rwa muthi. Karibu sana. Asante. He maundu ndoiga maku hĩndĩ ũngĩka introduction ndika nĩ ndahitia handu ngenonga kana ũguo ndoiga nĩguo kũrĩ. Gwĩciria ni wanyita o wega ũguo wauga nĩma ndutaga wĩra wa muthemba ucio rĩrĩa ndundu ya maminister ya ikara thĩ ri ndwe no nginya hakorwo hena mutabarĩre ya maundu marĩa magũkorwo makĩaria. Rĩu mutaratara ũcio ri ũrĩa ũkoragwo ũgĩthondekwo mbere ya mũcemanio ri nĩguo ngoragwo naguo ĩrĩa ĩtagwo the meeting before the meeting, tondũ maundu matarĩ na mũbango matithiaga wega na no nginya ukirora maundu makoniĩ bũrũri ta Kenya ri eti maingĩ ni maingĩ koguo ri makoni kubangwo go prioritizewo nigetha tukahotaga kũria atiriri thirikari ĩno rĩrĩa yaingĩrire ri nĩkĩ yerĩire andũ. Haya, good. Nĩ tũgoka hau ha nĩkĩ gĩkĩ thirikari ĩno yerĩire andũ nĩkĩ hingĩtio kana gĩtihingĩtio kana gĩkinyĩte ha. Na ko gĩtihingĩtio ri thina nĩkĩ tugerie kuhatura nigetha tuhote gũthiĩ na mbere o ũrĩa mabiacara namo mekaga. You know, ti maũndũ mothe makoragwo magĩthiĩ at the same rate. Ĩyo nĩyo ĩkoragwo commitment. Nĩguo thengio mũno. Ta twĩra atĩrĩrĩ Madam Mase wa Njau, utanamurwo ni president mwaka wa 2022 mbere yo wakoragwo ku nundu wa mukenya utakuwe. Okay, mbere yo ri ndakoragwo Communications Authority of Kenya, so I was a regulator. Na iyo ikoragwo mwena-inĩ wa technology. Ino ni kambuni ĩrĩa ikoragwo ikiuga kugukorwo kwina broadcaster aigana na ni makuheo license na marumirire license iyo ona guku turiri kambuni iyo no yaheanire license also niyo yaheanaga license cia mobile iria tukoragwo nacio guku na kuthingata kumenya ati ni mararumirira kirikaniro kiria ki hau thiini wa license. Kuu ni kuo ndari o kwa kahinda na ngihota gukorwo ndi handu ndahota kuona digital transformation in reality. Tondu riri umuthi uyu ungierirwo ati urithiaga na bara uguo kahurirwo thimu ri ni ungietikirie tondu tene ri thimu yahuragwo wikaire handu ruthingo kana handu kahurirwo koya na maundu ta macio ni mutukoretwo tukigeria guthingata sector-ini ingito o iyo niguo ona ndungi mundu atetikagia ri ani ati mbeca no itumwo na thimu tiguo na riu umuthi ungitiga thimu no icokerio niguo. Haya, wina wĩra ũyũ waku na wĩra ũyũ rutaga wa secretary to the cabinet tene hĩndĩ ya thirikari icio ingĩ ta hĩndĩ ya thirikari ya Jomo Kenyatta, thirikari ya Daniel Moi na thirikari ya Mwai Kibaki twaiguaga head of public service and secretary to the cabinet. Mũthĩ mwĩ tofauti
Nĩ tofauti tondu rĩrĩa constitution ya rũngirwo ya 2010 yes nĩ yathondekirwo na ĩgĩ-create kĩbungo kĩa 154 article 154 ĩrĩa yarũgamirie wabici ĩyo. Na nĩ nginyĩte handũ ngeyũria gwa kahinda hihi nĩkĩ gĩatũmire tũkinye hau. Na kĩũria gĩacokirio ngĩrwo atĩrĩrĩ, maybe ĩno nĩ sign ya kuonania o ũrĩa maũndũ marathiĩ magĩtuĩkaga complex nĩgetha wĩra wamũrwo mũndũ ahote kũrikĩria. Na nĩkĩo rĩu gĩbungo kĩu kĩahingũrirwo na ngĩgĩkena mũno na nĩ njokagia ngatho atĩ nĩ ndamũrirwo nĩgetha ahote kũruta wĩra ũcio. Ngũria nĩ ũndũ wa mũndũ ũtoĩ-rĩ, Mercy Wanjaũ aumĩte kũ kana kwao nĩ kũ thĩinĩ wa Jamhuri ya Kenya? Tondũ ndĩwa mũndũ nĩ arĩ mũciĩ. O mũndũ nĩ arĩ mũciĩ, no kaingĩ twĩragwo atĩrĩ uge wĩ Mũkenya. Tondũ Kenya nĩ yanyu, no gwitũ mũciĩ nĩ Ndia, nĩkuo nyumĩte na ngakĩrutĩra gũkĩrutĩra wĩra bũrũri. Nĩguo. Asante, thengiũ mũno. Nĩ njũĩ ona andũ a Ndia kũrĩa Kĩrĩnyaga mũtingĩaga o kĩũria mũngĩũria wanyu gwĩciarĩra Mercy Wanjaũ. Twĩnake thĩinĩ wa studio, SMS nĩ 22488. Ciĩranĩro nĩ nyingĩ twanerĩrwo imwe nĩ hingĩtio ingĩ itihingĩtio ingĩ igacĩra-inĩ ga kũhingio. Ũkwenda twanjie na irĩkũ? No twanjie na o ciothe no tũcoke hau hathutha tuge atĩrĩrĩ, ciĩranĩro ti hĩndĩ cianjia kũheanwo. Ciĩranĩro cianjirie kũheanwo kuma thikũ iria cia tene tene na noguo tũgũthiĩ na mbere. Kĩrĩa gĩũkaga gĩkarehe ũtiganu nĩ kana nĩ ũkũgeria kũhingia ciĩranĩro icio. Hau ngwĩciria nĩho ũrũme ũcamba wonekagĩra. Na nĩma ona thirikari ĩno ĩkĩingĩra yarĩ na ciĩranĩro iria yarehire. Ikiuga wa mbere nĩ tũkũgeria gũtheremia andũ arĩa makoragwo mwena wa thĩ, andũ arĩa makoragwo at the bottom. Nĩkĩ? Tondũ philosophy ĩrĩa yarehetwo rĩ nĩ bottom up economic transformation agenda ĩrĩa ĩtagwo better. Ĩyo nĩ yaũ? Nĩ ya maitũ na baba arĩa mararĩithia mahiũ, arĩa mararĩma na arĩa maronjorithia thoko-inĩ. Acio rĩu nĩyo yaroraga. Na kiuga nĩ tũkũgeria gũthondeka maũndũ. Kĩĩranĩro kĩu rĩ nĩ kĩhingu na twĩ just about mĩaka 3 mĩthiru. Na reke tuone kĩhingĩte atĩa. Iria bei nĩ nyambatu. Kahũa na cai pa kilo bei nĩ nyambatu na ĩkambata ũndũ ũtarĩ woneka. Kaĩ kinyete kĩ? Nĩ akinyire handũ ĩgĩkinya ta cai ũgĩkinya ciringi 100 to 140 kilo kuma kĩndũ 60. Cukari rĩ wana kũrĩa awendo kũrĩa ũkũragio cukari mwena ũcio rĩ wakũririo ũgĩkinya rĩu twerekeire gũkinya handũ ha sugar self sufficiency. Na arĩa marĩmaga makĩheo dividend ũndũ ũtarĩ woneka kuma. No tũkinya handũ nginya twendagie cukari. Ĩni nĩho rĩu twerekeire. Rĩu waigua tũmaũndũ ta tũu thĩinĩ wa mĩaka 3 rĩ ũkeyũria atĩrĩrĩ, hihi kahinda gaka kangĩongerereka rĩ nĩ hatwerekeire. Twerekeire atĩ ona mbembe nĩ ũndũ wa ũteithio rorokire nĩ ũndũ wa fertilizer rĩ gũsubsidizwo rĩ nĩ tũrahotire kũgĩa output ĩrĩa ĩrahotire kũ reduce import na twathiĩ ũguo makinya macio na manjĩtĩkĩtie nĩ tũgũkinya handũ atĩ mbembe tũtikũgũra. No ndũĩ kũrĩ mũrĩmi kwanja ona wana kũu gwitũ ũroria atĩrĩ enaguo mũcere ũkĩrĩha mũcere onaguo no ikinya rĩu kĩndũ ta mbamba no ikinya rĩu tondũ icio ciĩtagwo value chains iria ithiĩte ikĩrũmbũyagio nĩgetha ikũre. Kũrĩ ĩngĩ ĩno ya mahiũ ĩtagwo livestock value chain atĩ niĩ nawe most probably twarerirwo na iria iria rĩendagio ndĩri. No rĩu value chain ĩyo ĩngĩrutĩrwo wĩra nĩma nĩ tũrĩnyuaga iria no rĩu tũgũkorwo tũkĩrora njũa na ũngĩingĩra hau ha njũa bei kana value ya mahiũ macio yongererekaga makĩria. Tondũ njũa nĩ ciĩkaga maũndũ maingĩ. Nĩ ciĩkaga maũndũ maingĩ. So macio rĩu nĩmo maũndũ marĩa tũikaraga tũkĩroraga nĩgetha tũkoria atĩrĩrĩ kĩnarĩ twaugire nĩ tũkũgeria kũ diversify agriculture nĩ twĩkĩte ũguo tũkinyĩtie ha.
na ngĩkorwo tũtikinyĩtie hau thĩna nĩkĩ to maũndũ maya nĩ maingĩ na nĩ maritũ. Haya. Good. Nĩ wekaga tondũ nĩ wagweta ũhoro wa mũcere na wagweta kwanyu Kĩrĩnyaga tondũ nĩ mũcere uma Kĩrĩnyaga na oco no umaga Ahero na Bunyala nĩ kũndũ kũingĩ na nĩ andũ marathire igoti-inĩ mararũgamia thirikari kũrehe mũcere tondũ thirikari yendaga kũrehe mũcere yet twĩna mũcere witũ tũgethete. Kiugo cokio gĩcokia kiu ndĩrĩ tongoria nĩ Macewandia wa Mũrĩithi atĩrĩrĩ ndemu ĩno ĩkĩrĩnyaga ya thibarĩ nĩkĩ kĩagirie ihingũrĩrwo ĩteithie arĩmi me kĩanda arĩa mũcere wao nĩ kũmoroma nĩ tondũ wa riũa. Rĩu rĩ ngwĩciria o ira kana iyo nĩ tũraigire clarification ya heanwo nĩ kũrathereirio kũrerwo atĩrĩrĩ mbere ya mũcere wĩingĩre mũcere wothe wa arĩmi nĩ mũgũre no ndũ ndeto rĩmwe nĩ ikinyaga igatukana na ikerekerio njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Mũcere wa arĩmi nĩ mũgũre na tondũ tũtiĩiganĩtie o ũguo ngugĩte hau kabere nokĩo ũkona nĩ kũrenda kũrehwo mũcere kana mbembe nĩgetha andũ matikahũte. Rĩu ũthiĩ wĩigie ndemu rĩ ndemu ĩnyitagĩra maĩ maingĩ mũno kaba ndemu ĩhingwo nginya maũndũ maya mothe marĩkie na mahinge especially safety precautions tondũ ndũngĩenda kũhingũrĩra ndemu tondũ ĩna maĩ ĩgoka kũrehe thĩna ũngĩ no ciuma ndeto ta icio rĩ ĩticio ciĩragwo the in transition na no kahinda tũtigarĩtie nĩgetha tũkinye kũhingũra ndemu. Good. Macio nĩ maũndũ ma ũrĩmi nĩ mũgeretie no nĩkĩ ũgũcia nĩkĩ gĩtũmaga kana kĩgiragia ndeto ta icio watarĩria cikinyĩre mwananchi na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire toguo watwĩra thirikari rega nĩkĩ kana mwĩkaga atĩ nĩgetha mwananchi akamenya biũ mũreka atĩa maũndũ ma ũrĩmi. Rĩu ta rĩu rĩ mũndũ ũrathikĩrĩrio mũthĩ rĩ nĩ akũigua platform cia mĩheanĩre cia ũhoro nĩ nyingĩ na gũtirĩ mũndũ ũtageragia kũheana ũhoro wa ũrĩa kũhana kũrĩa kwerekeirio na ũrĩa gũtariĩ. So nĩ ũrĩa ingiuga rĩ tondũ ndeto no nginya rĩmwe igathiĩ igatukana rĩ nĩkĩo arĩ wega mũndũ kũhoya ũhoro gũthikĩrĩria to handũ hamwe gũthikĩrĩria different platforms nĩgetha ahote gũtherererwo nĩ ũhoro ũcio to nĩ maũndũ maingĩ mũno marekĩka. Tũthiĩ ũndũ ũcio ũngĩ harĩ maũndũ macio maingĩ nĩ twaigua cia ngirigaca reke tũthiĩ cia ũgima wa mwĩrĩ. Kwa ũgima wa mwĩrĩ nakuo mũreka atĩa Macewandia? Rĩu mwena-inĩ wa ũgima wa mwĩrĩ rĩ ũngĩririkana hau kĩambĩrĩria-inĩ wĩyathi ũgĩũka rĩ maũndũ ma health marĩ ma bata no nĩgetha ũhingie maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ nĩ ku ensure that as many as possible if not everybody atĩ nĩ akĩhota gũkinyĩrĩra health. Rĩu commitment ĩrĩa yaheanĩtwo rĩ nĩ ĩno ya kũrehe health ĩrĩa o mũndũ wothe nĩ arakinya na nĩkĩo twokire na SHA na nĩkĩo ĩkoretwo ĩkĩarĩrĩrio na ĩgĩtũmĩrwo nĩ ũĩ rĩu rĩa tũraria ũguo SHA yoete nuthu bũrũri 25 million harĩa NHIF yarĩ na andũ milioni 7 after about 60 years na mbeca iria oco cigiũkĩte na ndeto teyo. Rĩu kũngĩthiĩ ũguo tondũ no njerũ ĩranjĩirio last year rĩ kũngĩthiĩ ũguo rĩ no gwĩgũthiĩ kĩoyaga mĩrimũ the chronic diseases and the others na kũrikĩria na niĩ no ngwĩre nĩ gũcenjetie tondũ rĩrĩ nĩ rakoretwo ndĩ handũ hena hatĩka na ngwĩcirio nawe nĩ ũhoĩ harĩa hagwĩtwo harambĩ cia ndwari harambĩ nĩ gũthire nĩ gũikarire mũndũ nĩ athire thibitarĩ maũndũ macio nĩ manyihĩte piũ tondũ andũ nĩ marahota kuona ũteithio na SHA. Rĩu tũthiĩte o ũguo tũthiĩte rĩ ngwĩtĩkia atĩ ndeto icio nĩ igũkinya mũico ũguo SHA gũthiĩ kĩmachuaga na ĩkĩrikagĩra koguo rĩ nĩkĩo tũrauga o mũndũ wothe nĩ etĩkĩre kũjoin nĩgetha o ũrĩa gũthiĩ ĩkĩkũraga ĩkĩongagĩrĩra coverage yayo wĩkore wĩ thĩinĩ no SHA ĩno rĩ madam rĩ ngwĩciria Ngai ĩrĩ ona tũmathĩna tondũ ti andũ othe marathiĩ thibitarĩ makamũkĩrwo na makarigitwo ũrĩa kwagĩrĩire. Ta rĩu he mũtino ũrarĩ gũkũ Nairobi arimũ maragĩa na accident na marathire thibitarĩ ngathĩti ya ira rauga mwarimũ araga gũthondekwo 48 hours nĩ tondũ wa kwaga ngiri 80 SHA ndĩngĩmũhĩtũkĩria no na kũrĩ ona mathĩna hihi thirikari ĩreka atĩa
kuninanina mathina kuri murigo kuri murwaru athi thibitari maundu maria arareherwo ni tondu wa mutaratara muraihu wa SHA na no tuguthie na mbere tukiugaga pole ni undu wa incident iyo ya rimu iria marakorirwo na accident no tuge atiriri o kindu giothe kieru a journey of 1,000 miles begins with one step na tumaundu tatu tutiagaga gacama cio matiagaga na nikio waigua ngiuga SHA irathio igikuraga iranjirio less than 2 years ago na haria twerekeire ni ati uringiraga ukauma urumbuirwo maundu mothe mbeca ici turaiguaga cirathire no iguite horo wacio ciringi bilioni ni 10 kana ni 11 kora twikairihetwo na njira itari njega riu icio ni ndingihota na kwaririria horo wacio tondu cioi na ndeto ta icio ri itiagaga nikio njugaga tu focus na kiria kioneki kiria kiritwo kiria kiranirwo na tu focus on gugikuria tondu hau niho tukona benefit tareke tuke hari kioneki SHA ingikagacira igana kwa igana ri ukuna ta gwakorwo kuhanate gugakorwo gwikwega muno tondu o bururi o wothe ni wendaga andu ao makome na ugima wa mwiri na gutigakorwo na hatika kana thina ati ingwika atia mwana wakwa arwara ingwika atia tungikakura tukiena ndwari tugeka atia na hau niho wiguaga gukigwetwo thiko ici tukerwo atiriri maundu ma Singapore ti handu harathio ni a state ya gutuika kana kwiigua gwinjira ng'ania SHA ingikagacira gutire mundu uriaga gukoma toro munoru tondu ena bill cia thibitari na SHA ni ya kila Mkenya ni mundu wothe ni ya kila Mkenya na also ogwe guthie kigaciraga ri no gwe guthie gitamburaga maundu ona maria metagwo ma special needs persons with disability ciana ciena special needs ati ona cio ni ikahota kuona uteithio uria kwagiriire good no kaga ni kugeta Singapore kogo tindega tugwikirwo tutwaro Singapore asha na titigiti mukugata nigetha muthie Singapore anago ni ndira fagete ngagura tukuo ngagura bagi ngagura nginya tai njeru ona ni kuri mundu uranjuritie atiriri stage ya Singapore asha Singapore ni gutwika andu a muthemba muna ni irugano rwa Singapore tatuhe tondu Singapore hau gatene ri ikianjiriria ri ni twahanaine na ni mokire guku gucera na tukimahe plan itu nio mathire magitumira kuria magikinya haria mari koguo na ithu ni twageire kwita ndundu tweyuria atiriri ni kutwerekeire na tuguthie tuhana atia to no nginya twihotore tukinye hau Singapore nigetha makinye haria mari ni mari na project ya affordable housing oguo urona twinayo guku na nyumba icio ciathondekwo ri ciathondekirwo ni undu wa kuona ati mundu atari na giikaro kiagiriru kuri maundu maingi atangihota gwiciria neguo tondu ndaikarite wega nyumba ici nikio cirathondekwo nigetha andu mone giikaro ikina dignity na gigithondekwo andu aingi muno ni monete wira nigetha nyumba icio ihote kurika kuhana uria ihana riu riria nyumba icio ciarikire ri andu makirwo maingire nyumba icio na makirega tondu kuria Singapore ni maregete tondu matioi undu tocio ka muikarire tocio na ningi mundu araikara kauga atiri mburi ici ciakwa na nguku ni merirwo maingire makingira nginya na mburi na nguku cikingira kuureke ngure kwa ndeto no maikara thutha wa mwaka kana miaka iri na maundu manjia gucenjia na manjia gutherema kuri mundu wa merire marute mburi na nguku na nguru aca no kuruta maruti na tiate mburi na nguku ni njuru aca no itiari cia guikaraga nacio riu niguo mathire magitherema economy yao igikura agriculture yao igikura na nikio umuthi itwikaga kirorerwo igatwika symbol ya andu meikaritie wega makeigania na makahota also kufundithia aria angi good waigatiriri bururi wa Kenya ni wahanaine na bururi wa Singapore kana ni tuhanaine mundu no ayuri atiriri tondu turariria andu a mithemba mingi kwi mundu utoye ni ha Kenya yahanaine na Singapore
in terms of haria mari stage station of life ni twahanaine yani ta majirani uria mungiko muitura ri igutiri undu andu makoro mahanaine itura-ini twari andu itura rimwe no kuri handu mekirire njeki tuge na mekira njeki yao ni ukiwi Singapore umuthi uria kihiana urenda gutwira utonga wa Singapore na wa Kenya he handu wari undu umwe ini na no nyende uthie utwirie haya maturugire atia niki giatumire maruge magitutiga riu hau ri niho hetagwo transformation to na niyo transformation niyo turario horo wayo muthi tondu kuri mundu uga atiriri reke tukinya ikinya gradual no ririkane ugikinya ikinya ri population ri andu no maraingiha maundu no mararikira na kuri haria hetagwo ha transformation ukahura njeki ukaruga niguo na riu kuruga ku kana kucenjia angi maugaga transformation ni kwambura wambure wake ringi to rio kwambura kiondo wambure nigetha ukiambe ringi hau niho turathie to turauga atiriri warora maundu mathi umuthiri irio ni tukunid irio nyingi fio tondu population also ni irakura no tuthiage still guthie kurima o mundu kamugunda gake na gatheci gutingihotekeka nikio kaigwa riu ni kurarugwo kuruga nigetha tuingire kurima eka ngiri na ngiri na gutumira mashini na kugeria gutumira climate smart agriculture ti girigasha iria iringanaga na mbura ni iria girigasha iria rimagwo kwi mbura kana gutari tondu kwina technology iria kuhotithia ndeto icio riu nikio igwaga ndiwe kana igwite project iria retwo Galana Kulalu iria rakuria eka ngiri na ngiri cia mbembe niki tondu guku Singapore ni ukuona ugithio ni andu mena ngaragu acha no nginya mugakorwo mwina irio mwina ikumbi riria rikuhota kuga atiriri ciana itikanathie igie na ngaragu nigetha tweohore meciria gwiciria maundu mangi naguo bururi wa Singapore woire miaka igana kana hinda rigana atia gukinya hau woire miaka ta 2030 30 uguo no ni miaka ya gutindikira uhoro ucio gutindirira gufocus kurunga haria hahitana nigetha tuhote guthie na mbere aya andu aria marahura miario ya thabari ya Singapore no ni wekawega maswaja one watutariria ati ni meciria ti thabari turathie marauga utongoria wa Singapore leadership and governance kuria na guku ni tathi na iguru kuria gutire ungumania guku ungumania ni iguru muno niki gigutuma uge uguo tondu ariri no nyende mundu ataririe akiuga uguo aramin atia exactly tondu tari warora mwena wa thirikari etio heanaga services kwi mu Kenya o wothe gukianjiririo 2022 October Kenya yekirite services to 457 on eCitizen just less than 500 kuma hau manifesto yaugite kugie na services 5,000 by June 2023 igioka igikinya 5,000 gukioneka uhoro ucio ni mwega tondu na revenue ni yongererekire na hau niho munene wa bururi niwe William Samoei Ruto augire services ciekirwo ciothe niwe ne cigana riu tukiaria uguo acha tatwire ni 22,000 motungata 22,000 ma thirikari maria marihagirwo eCitizen niki makurihirwo eCitizen we gwiciria turi arika gwiciria no irugano rwa andu magithie kurumirira ndeto cia migunda for example mundu okagira agatiga mawira make mothe agathie guthiururukaga tauni tondu mundu uri oringanitie na ndeto icio cia migunda afisa ucio kana registrar kanu ndaroneka ndeto cia mahaki na mundu agathiururuka miaka riu muthi uyu ri aguthie itha computer kana thie cyber na ni aguteithikira kana ni gibandi arenda kana ni abstract certificate of good conduct kana ni passport ni search ya migunda ni kuriha ni undu wa cukuru maundu maingi ngurani so mundu kuga uguo ri ni nyenda kuga mundu acoke thutha analyze critically
nĩ atia auga na example ĩrĩa auga ĩrĩa heana good mbeca ici cia Citizen ithiaga kũ by the way tondu rĩu ciothe ithiaga kũrĩa treasury na rĩu kuma hau tire icokaga rĩu gũtũmĩka o gũthondeka mĩtambo ĩno na ministry icio kũrĩa mbeca icio irauma reke ngwĩre maũndũ macenjetie hau na ũrĩa njũĩ niĩ nĩ atĩ ũmũthĩ ũyũ kwĩ mabũrũri mangĩ maroka kuga tuoniei ikinya rĩrĩa mwakinyire nĩgetha mũkinye haha to nĩ tũrageria rĩu tũcokete gũkorwo no ithuĩ tugacoka hau ningĩ kwanjia gũthogothania rĩ handũ hatũteithanĩrĩrie tondũ ona ngiuga ũguo rĩ it's not perfect nĩ gũthiĩ tũrathiĩ na mbere tũkĩmĩkũragia reke tũkũrie nĩ harĩa augire atĩrĩrĩ thabarĩ ndaya yambagĩrĩria na ikinya rĩmwe reke tũthiĩ gĩthomo tondũ gĩthomo nĩ gĩa bata mũno tũrorete Singapore education one kirehire thĩna gĩkĩ gĩa CBE kirehire warĩ mwarĩ atĩ thirikari ndĩrebangĩte kĩirathi yani maũndũ mothe gĩthomo gĩa CBE kĩna mathĩna na nĩ wabici yaku nĩ iguĩte nĩ njiguĩte no rĩmwe thikagĩrĩria ngamaka nĩkĩ tondũ arĩrĩ niĩ rĩ ndĩ njiaro ĩrĩa ya mbere ya 844 na twagereire o hau we wakĩrĩa 844 ya mbere na twagereire o hau ngwĩciria na kwarĩ gũthũku makĩria nginya kũndũ andũ mahĩtũkire na matirona icukuru angĩ magatuĩka matirĩ system-inĩ kĩndũ gĩothe gĩkĩanjia gĩkoragwo kĩna tũmaũndũ ta kũu kĩmathĩna nginya gĩceto no rĩu rĩ nĩ tũingĩre ndeto-inĩ ya gĩthomo nĩma ndeto icio cia mbia kwaga na rĩu rĩa tũrauga ũguo rĩ nĩ ũĩ atĩ January mbeca irakinyire cukuru mbere ya cukuru kũhingũrwo ũndũ ũtarĩ woneka nĩ irakinyire mbere also kwarĩ na thĩna atĩ arimũ magakorwo kwĩna severe shortage ya arimũ in the last 2 years kwandĩkĩtwo arimũ hakuhĩ 100,000 na hena commitment ya kuongerera arimũ angĩ tondũ Kenya ratio ya arimũ teacher student ratio irarĩ mwarimũ ũmwe ciana 45 gũtiagĩrĩire arimũ arĩa marandĩkirwo in the last 2 years maraikũrũkirie ratio iroka 1 teacher kwĩ ciana 27 na ũkĩrona cukuru irakaya makoga matie na mwarimũ tiguo rĩu ndĩrauga tikĩ ũraigua rĩu that 27 tondũ oho harĩ arĩa makinyĩtie na arĩa matakinyĩtie no tondũ standard ĩrĩa tũmagĩrwo global standard ya UN yugĩte mwarimũ ũmwe ciana 25 nĩkĩo gũkũ kwandĩkwo arimũ angĩ 40,000 nĩgetha ratio ciganane nĩ atĩa tuonete nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio learning outcomes nĩ ituĩkĩte improved o hau tondũ rĩu mwarimũ nĩ akũhota kũrũmbũyania na mwana wega with attention and time na hau nĩ harateithia mũno irathi nĩ irakwo na laboratory nĩ irakwo tondũ hau kabere ngwĩciria nĩ ũiguĩte kũrĩ mwana ũronaga tube no test tube ya experiment arona mũthenya wa kĩgeranio ũngĩhota kũhĩtũka atĩa rĩu kaũndũ kau nĩ tũrenda gũthamĩra nĩgetha mwana agakorwo ahotete gũthingata maũndũ na gũthoma na attention ĩyo ya mwarimũ nĩgetha outcomes yũke na reke ngũrĩkĩrie kamwe kanini also tũrathama kuma gĩthomo kĩa macindano na kũhĩtũka atĩ we nĩwe namba ĩmwe nĩwe namba ĩmwe tũkenda gũshift tũthiĩ tu CBE ĩrĩa ĩrauga gũtirĩ mwana ũgũaga mwana o wothe ena bata na nĩ akũhingia bata mũna nĩgetha tũthiĩ skill based tũtũmĩre kĩheo kĩrĩa mwana ũcio enakĩo tondũ ũguo nĩguo thĩ yothe ireka tweherere macindano ma kũiya nginya igeranio nĩgetha mũndũ atuĩke nĩ watuĩka na nĩguo he bũrũri thĩinĩ wa thĩ waneka ũndũ ũcio na ũkabaũrũ na njĩra Singapore hana ũguo ndeto ici tũrarĩrĩria rĩu rĩ na nĩ ngwenda ũthiĩ ũrore kana nĩ marĩ ciarĩrĩirio Singapore 30 years ago so tũtikuga tũrĩ acerere tondũ o mũndũ arĩ ihinda rĩake nĩguo no atĩrĩrĩ madamu Mercy Wanjaũ mwana ũyũ angĩkauma grade 1 2 3 oke rĩ githĩ Kenya gũtikoretwo na thirikari thirikari yagĩte gwĩbanga mbere nĩkĩ ketonete mathĩna mangĩũka
nigetha gutuike taru ndonire ciana igetwo mwana wa kahia agetwo cukuru ya iritu mwana we Kirinyaga agetwo Githumo mwana we Githumo agetwo Kilifi na ti ũru tondu riri nigetha andu mamenyane ri maiguane ri ndungiciarwo gicagi kina uthomere kuu no kagimarira kuu na wirwo ati ni uramenya bururi wa Kenya no nginya ugathii ugatukana nangi uigwe uria maugaga na uria meciragia mukinyitane hamwe so ni kaundu kau ngona gekega no na haria hena tundu twahingica tukaha gatagatiri hena mechanism ya gwika atia ya gusort uguo niguo undu wa bata miaka kenda nie ni hana ndiraregeraho tondu hena hinya tondu he maundu meho aciari maranjira maraga tari mutumia agioha ndari amenya ni akagia kana rigithe ndajagia kugura tuindo twa mwana inyu miaka kenda biu thirikari ikarogwo yeterere ciana cikoima ni andingiuga uguo tondu ariri maundu uria mathiete magicenjagia ri noguo curriculum yendaga guthie ki adaptagwo tari mabuku maranjira matie na mabuku matirathoma how do you tarathoma na ningi uririkane no turona kuri kundu arimu marathie makaigua ta matari na matire safe ni marenda ningi guthamio mathie kundu kungi tu maundu ta tu tutiagaga na the commitment ni guthio kirungaga haria haroneka hena thina ningi oso kuri cukuru iratwika atiriri wathio gakora kwina ciana nini muno na nidironire hena giko kirekwo nigetha handu ha kuiga twana tunini haha ri na tuingi tungi tunini haha ri marehwo hamwe nigetha cukuru imwe yako ina ciana cia kuigana na angikorwo ndeto teyo ni rekwo ni ngiuga hau ni wega tondu ni uhoro wa guthiukirungaga hari ogukora ni haranid thegio tukwamba guthie breaki twacokereria ni ngoracuriria mwananchi aroria ni tuori uhoro wa urimi ni twari uhoro wa ugima wa mwiri na ni twari uhoro wa githomo heno ndu ngirenda twari uhoro wa riri miako bururi-ini mabarabara na kigiothe na mathire kuria tuka bururi-ini uri mathire maingi muno ni tukora maundu macio meri na he kanyoni karangunyira ati wina foundation ni ukoretwo githi kuria kwanyu Kirinyaga ndekuona mbica icio kundu muraheanaga tucui kundu murekaga empowerment nego tukwenda tuna muroreri kumenya empowerment ino ni yake ni tuguciaria kana niki muco niki urenda thutha empowerment okay ni tuguciaria rucini unyuaga tu ni ndokagira tu gacai o ta mukenya uri ungi we ni ndehagirwo mai maya ma gutherukio metagwo jahiko no ningicoka thenya ngathi ngakinyua gacai okay macani mega muno maku mariri kuria kwanyu Kirinyaga ni we factory iria irarutire bei ya iguru pio itari onekane ya gwitu etagwo ireta Kangaita aya we wa Kangaita ti kuri cai uredio nginya na dollars ni to ni marehete cultivar njeru irarehe macai maria makoro makiendekana nja effect yo horo cio ri ni ati mundu uri urarima cai ucio kiri arona pa kilo riu ona gitiroka na ciringi kiroka na dola iyo gucoke thie cenjie muikarire wa family iyo na itura koguo ni tuonete transformation ya agriculture negwetha mundu kuma Kangaita aneanira macani njigwe uria macamaga ona ko ni ngui ni ingirehire no riu we wabicia ku State House riu wabicia ku haha na ya president haha well not quite but ikoragwo ku no ngigira macani kuo no tufange sasa muroreri ndwathi haraihu ni turacokereria studio tuna Mase Wanjau mwandiki mukaru wa ndudu ya ma minister titago kokuma kui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni 1 kwa 1 guku bururi-ini okumariria murumo wa mbere wa nduthi waigwikire bururi-ini ethi na akuru mamenyire nirio na o mundu akigwatira icembe ria kwimathira ringi ni uthira wakuira handu ndarenda mundu rakua mathate nicio turiaga nicio tunyuaga ngumo ya jeshi cia nduthi igicoka gutambata mwaki wa githaka umuthi uyu
enyitirire ratiri yotonga wa bururi ndukahaguke. Ogwo hangigia mundu kana andu meyumirie gikundi marejeste maigwe ithe turi mombaga ng'ong'o batari makinye mbei. Itanagira na Julius Kareithi wa Munene o wakana mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tugithambira iria-ini ria Ukui tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Uraiko waku murekia Samirwa nĩ mwago ngamwona ucio pasta akanjira nikia handire guku wadandũku na mĩago ya kweheja ngoro ũtarĩ waigua ũhonokio wĩnaguo na mwarigu wĩna igua ndukunye gũtũ gwaku kuma mĩthako ya ngerekano ya gũgũcanjamũra mami arugĩire ahunjia cio angĩ njogo ciothe gũkũ gĩcunjĩ gĩa 10 no ũrĩire story nĩkĩ itarĩ ndakũhe thayũ wa ngoro nĩkĩ ũtarĩ wahe nginyagia mathekania ma gwĩkĩra ngoro ũrugarĩ gũkũhũrĩra nĩ mũcorore witũ kana nĩ mũhiki ũngĩ ũrakwa kamũndũ karangia utatoka niĩ ndukanahĩtũkwo nĩ magegania ma Central Cinema marigo mese gĩbaũ Nĩgũra na muonia wendo ũrĩkũ atarĩ kwendaga ngai o mũthenya wa Jumatatũ nginya wa Kana thĩinĩ wa Inoro TV. Ihinda rĩakwa nĩ rĩrĩkinya. Rũgano rwa hinya Rĩu tarora. tigino nĩ acoka rwendo nĩkĩo njagũrĩte mũirĩtu ũrĩa kũhika gũkũ na kĩoneki. warehe mũirĩtu ũyũ wa kĩrathi gĩa thĩ gũkũ nĩkĩ wewe ũ Njĩtagwo Rani. ithuĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ ona moĩ kũrĩa umĩte Gũcamba Kũu ti gwitũ mũciĩ. na ndangĩgirĩrĩka. we nĩ kũrathiĩ Ndĩrenda kuona baba. Up na time bay aiga ũmũthĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Nyitanĩra na Seste Fiesta Girl, Jonato Gĩkonyore na DJ Smiles, Mwĩgangaro, rekereria vibes. Good, nĩ wega mũno ũgĩthiĩ na mbere kwĩrorera Inoro TV. Nĩ kũrekereria tũrarekereria ndereti ĩrĩa twĩnayo ya mĩbango na mĩtaratara ya thirikari thĩinĩ wa studio. Twĩna mwandĩki wa ndudu ya maminista Mercy Wanjaũ kwao nĩ kũrĩa Ndia Kirinyaga County. Andũ nĩ marakenio mũno nĩ ndereti ĩno. Madam maranjĩra ta rĩu Mr. Jagon ũyũ nĩ opinion shaper arauga Mercy Wanjaũ she looks polite and humble. Uhotagati ya kudiri na high profile politicians and untouchables in the government salimia yeye. Nindakena muno ni uguo Mr. Jagon auga. Wira ri ni wira. No rokete wira o muthenya ri ti uria kwiragwo muthenya wa ngu ni wa ngu. Koguo ri ithuothe tukoragwo kuu na tucemanagia kuu to twina wira wa kuruta na mundu ari ona kahari gake. Riu kuhana uguo ri na ni muronania kihoto no ri oreka ri ndikuona gitumi kiria kingituma mukorwo mukiaga kuiguana na mungikorwo mwina tofauti ri hena structure iria muguthie kana murathie to the president the deputy president kwina ma minister ya ma portfolio acio theri kurio handu gukiaga kuona handu ngihota kuhatura undu hatingiaga he mundu urauga atiriri thina umwe wa Kenya ni ungumania nikio tutangikinya Singapore na ihenya corruption twijiraini na toithwe ni ingi ni mabururi maingi muno merekeire njira-ini iyo ni uria ingiuga ni atiriri Nelson Mandela kuri kaundu augire atiriri it always looks impossible until it's done. Niki turaga kurora at the possibility. Todo ugumanio uri umaga ku. Dumaga na iguru ni nie nawe. Anga wa iguru ni muingi. Dumaga na iguru ni nie nawe. Kuria tugwika maundu ma thirikari na kuruta wira. Tungitekera tu o tunyite mundu hake na arute wira ri. Ndeto teno ri ende guthie ithie na yehere na tuhote guthie na mbere. Reke tuige focus maitho hau tutikeherie hau. To ni tugukinya hau. Tondu ariri ngurie. Ungierirwo ati Kenya eno ni gukagia Farateno Expressway ri. Fara ihana cia deki uguo ri.
ni ungietekirie Gutire mundu ungietekirie. Gutire mundu ungietekirie. Ungierirwo ni gukagia railway teria twinayo ri no ungietekirie. Acha. Ungierirwo ati ndurithiaga kurura kundu guothe ukirora maundu ma thirikari na ukirutaga mahakiri ati urithia handu computer ugekira uguo ikaruta ira ri ni ungietekirie. Koguo ri nitugie na witikio na twitikire kuingira hau tugie na ndundu mundu eite kamucemanio. What is my role? Gwikatia nigetha ndeithie thabari no. Wagire neguo kaga ni kugeta farafara yo tondu farafara yo na farafara ingire tutukaga ni citumite tukorwo na mathire maingi muno. Nima. Miako ire rathi na mbere bururi-ini uhoro wa mathire hau atia. Riu ri ungiririkana in the last 1.5 years ni kwari na gathina kau ga kuriha mathire. Mathire maya ri ti mathire mathondekirwo hindi yo ni mathire ma kuerera. Mathire ma ku inherit na noguo guthiaga tondu o thirikari imwe githie it's a going concern no, ya nyure ino ya president yote o mwaka trilioni ni honjerekeire riu ri o riria urathie thabari-ini yo ri maundu maria makuhingio ndwe no nginya mahingio na nikio thire wiho na nikio wonete ni gukoretwo with a lot of innovation ta ndeto ici cia privatization ni ciukite ni undu wa ku unlock value gugakinya handu nginya securitization ni iraingirwo na PPP this private public partnership tondu gwakorirwo kuria ikumbi besha na thire uri iguru na thire no nginya wike atia uriho no ni ukwira andu ati ndungihota kumahingiria tondu urakorire gutari no hoti asha na nikioro na riu this innovation yukite ya securitization na kira nigetha tuhote gwika atia guthie na mbere tukihinga thirikari ya Kenya ingiaremirwo kuriha thire we tungiari handu hairu na o kahinda-ini kau riria kurari na hatikeo ya kuriha ri ngwiciria kuri mabururi ndikumagweta no kwi mabururi makinyo meri matatu Africa maria maraingirire distress na me handu horu muno no Ngai ni mwega ni twahotire kwehera hau tutiaingirire distress na tukahota guthie na mbere na ni undu wa securitization for example ni ronire mabara ni marajirie gwako o mathire makirihagwo haya good ndero gwithie muno ni ndagitari thuo wa mathenge wa nguko kuma kuria Nyeri niki kiratuma thirikari endindo ciayo riu ri ucio ti uhoro ingiuga uhoro unusual rimwe ona mundu ni akoragwe na migunda mingi arora ri akauga na mugunda uria kaburoti iria ni ngwendia nigetha hote gwika atia uno na tirita ria mbere thirikari yanendia no kuri undu ndeto iroka ikahingicika gukoneka tari umuthi ni rio mwanjia kwendia gutire kwendio mbere we wakorwo ni ugurite shares cia Safaricom ri na Kenya Airways for example icio tindo cia thirikari no ciendeirio ikienderio a Kenya ona mahote kwiyaka so kauti kaundu unusual ni kaundu gekikaga nigetha indo icio ri igacoka igathie guthondeka maundu mangĩ no riri wanarumwo ni nyoka onaga kamukwa akaroga agethithimukwo tuindo twa bururi twanendio na icio ngaci ikinywa kiria ikinywa mai ikiaga na ikiaga gaka kara turaka makaria kega ri kendio ri twina omerikwa ati mbeca icio ni macigathi gwikoria ciagiriire riu hau ri niho riu hokaga andu makerwo mekire governance structures tutikaugete tutikwendia mugunda nigetha tuhote ku develop mwena uyu ungi tuge atiriri mbeca ici hari ikuonekera ri ikuigwo na njira na ikuramatwo na njira ihana ona nigetha tuone the expected objective good mzee Muigai ni atugeithia rucine aranjira nguria niki gitumaga thirikari yage gutia court orders kweri uguo ri ndigwiciria ni aria uma tondu nie personally the officer wa watho court orders ni nyendete gucitia na niguo kwagiriire niki tondu katiba itu undu umwe e observaga ni rule of law
na no nginya o mundu wothe akarumirira watho tondu tungiaga kurumirira watho niwe na guku no turemwo kuma no kureme ni naguo reke tuguthuke mucie Kirinyaga ndigukuona na mbica ndina nyingi ciaku kauratumanite ndikire mundu wa mohoro na Kirinyaga ndina ndungi muno wa mohoro andu megwitwo Boni Thuku na Johnson Mureithi ne makiheaga ndeto cio reka kuria mucie Kirinyaga niki mureka na foundation yaku na indo cio uratwarira andu kwanyu niki reke njuge ati foundation ino ri ndamithondekire hau kahinda to ni ndutite wira gwa thirikari gwa kahinda na ngahota gukorwo ni ndirathie rimwe matura na kuri andu no kona kuri oto maundu ungihota kuhingia na kuhingia we wiki as mundu ni hinya ni wega kuhingia thiini wa kindu ta foundation so January ni ngoretwo na mucie ito no hindi turakiumaga thiguku na ni turekire medical na turarehe services ici cia thirikari ku na ginya kurari ginya private sector ni marokite gutu join ku na tukigia na kahinda kega muno no njuge foundation ino ti ya wira wa Kirinyaga aca tondu ni ngoragwo ngika tu maundu tungi kundu kungi tariu Kilifi ni tukoretwo twina kawira turaruta ku kwenda gukorwo twina ciana irathoma na igathoma ginya lugha ingi ta French na ni tuonete kaundu ka bata muno ona haha Nairobi ni tureka tu maundu tukonie libraries na maundu ta macio koguo gwiciria haria haronekire muno hihi ni Kirinyaga to ni ku twirigite no the intention ni gukorwo twi o handu o hothe haruma na o guthiete na mbere ri no gunyonete ona mundu akinjira atiriri ukagwika undu ingienda twariririe tungihota kunyitanira twike na ni ebururi ungi na ngona kaundu kau ni kega tondu kangikorwo kaundu ni gakurehe manufa he mundu tangira hotire gukinya hauri iti kaundu kega ni koguo foundation ino yaku maundu maya macoja wareka matire na 2027 thini wamo hihi agituka kurogetha Kirinyaga aca ni ndire muteti na gutire giti ndiretha no also he kaundu ndirona gwitikitio guku ati ndungikorwo gika undu wa foundation utakorwo gwi kindu uretha na kaundu kau ni ngwenda turuge tondu maundu mothe matibataire gukorwo makierekera mwena wa siasa kwina muturire kwina maundu ma githomo na kwina maisha no maya tufuate njira yo nene na tutigekere pressure ni maisha no maya neguo to enjoy maisha no maya tungihota gutheremia ri why not neguo mase wajao riria we thini wa ndudu ya ma minister riria macemanagia ga Tuesday na Thursday wa marora mawaziri ria mekwaria ni jodo kagetura thiri iria cikiaragio warora na president we mwenyewe na timu yake wonaga andu marendera bururi ki andu mahana atia andu makuite a Kenya atia riu kiu ni kiuria kega muno tondu riri o mundu wothe wa murirwo guikara hau ri ndamurirwo to ni kwagite mundu ungi it was a privilege na kioya mwihita ati undu wothe uria gwika ni undu wa kuguna bururi na kuguna andu a Kenya riu ria maikarite hau ri ngaririkanio gikuyu kiaugire atiriri itaritari ndundu riringagwo na njugume emwe rigathira riu ria maikarite hau ri maikarite kuriana matu kurora ndeto ici kurora ni kutwerekeire na twerekeire atia na tuguthia atia na ndeto icio ciothe muico waguo ni ati mu Kenya agaikara gwake oguo ahuruke auge na kweri kuri undu meka na nikio wonaga thiko ici fifth administration gutire mucemanio tutakoragwo naguo tuteraga mu Kenya gutire ona umwe na tene gutiari uguo na gitumi gia kwira mu Kenya nigetha atiriri haria ikarite ucio Otieno Wanjiku Karisa Omondi haria ikarite akamenyaga thirikari ino ri ni atia ireka ugonie atia na ona ngithie kwariria
atongoria ituri ni ndiramenya ni ndu ndiraria itondu kwiragwo information is power utoi ni ndu kurariririo ri ona urathie kuga atia ona ukwanjia ha so kaundu kau ngona ni gateithitie na ni uria ingira o mundu wothe Kenya ni ati wende kwirumburia na maundu makonie thirikari yani kuria ciuria gutara to guka go criticize gutara ona kurehe idea rimwe idea ni ciumaga kundu utara imaginaga no ciume no ucio uraheana idea ri ni undu ni ingirite uhoro-ini ucio na akona kihoto na akaheana woni wake. President mukeria nake wa muthoma ndu he undu mundu athomaga mundu taru nawe ukima he uria urigwaga wa Kamau akang'ethe wa Inoro he uria wathoma hako na ni uria ndathoma wa niguo ngoro yake itukuite atia ngoro yake itukuite wega muno tondu ndumwe ingiuga na ngwiciria ni tuonete ithuothe January riua riria gwetagwo atia sunrise riua riria rathire ria January 1 ri wonete atia athiururukite bururi uyu ni undu woria akuite andu anini the youth na program ino ya nyota ini wonete ndiramiona nyota etereire riua rirathe no athiururuke amehori marauga tubeca tu turoma World Bank riu ri ni uria ingiuga ni atiriri mundu kuheo 50 cia mukora to ni tuge ni cia mukora 50 netikire kuhingura meciria na kuonjorithia mbeca icio ri itutiana igua ngano cia mababa especially ginya ona ningia maitu manjirie na thendi na makiaka mbeca nini riu ri hau ni kionereria kiega ati ngoro yake ikarite na andu anyinyi na and indeed the youth are our future. Baya good yuthi ni oro curu agency aya mbeca ici cia nyota iroima ko tondu ndiregwa tari tubeca turoyo kwa World Bank mukoga ni kurathi atia na nu kariha mbeca ici tatheria wega horo tuiguanire undu umwe mabururi ri maturagiririo ni mbeca cia mithemba iri mbeca ya mbere ni no we generatagira through taxes na services no tumete own source own source mbeca ya githemba ya keri ni ya gukomba na tireu ginya tene niguo kwari na nikio waigua ngehimiza atiriri uria finally wanyita mbeca ici kiria gweka nacio hau niho tubataire gukorwo tugifocus makiria tondu angikorwo kwi mundu ukwiyandika na acoke andike angi agitumira mbeca ici ri cira wiha reke tu focus haria hararehe uguna haria ugukora ati ni urona anake na iritu riu matiratinda nyumba meroreire TV marauma ja kwiyethera toni maronire kindu gia kumatindika tukirikia ri kwina project nyingi muno ciaranirwo guku Gikuyu-ini guku Mount Kenya ni iguru ria ugufuata taru ya president yokare ne atigaga iga barabarangania yako taru kwa njoro wa Githĩnji ni kwanereirwo ni gwakwa barabara nyingi muno ukaigua thibitari ta wothaya ni kweranirwo maundu ni iguru ria ugufuata kuona te project ici ni ciakinyanira na kira president atigeranira ri ni kiarehwo reke hau jokie ngatho muno kuri atongoria aria twinao tondu o mutongoria o handu aruma kana ni sub county constituency kana ni county o mutongoria o wothe hari haria kahari karia koragwa kirumirira no toria uiri gutingihoteka ndungihota kuraga nda na kiara kimwe itigwo kutwikaga no nginya ukanyitirira na mukanyitanirira nigetha mutiraniririe nigetha ndeto igigathie ciambate ithie igakinyire kuria munene wa bururi ri iroka na njira eiguanite tondu tungiaga kuiguana ni gukurehe ki thina so o mutongoria o haria ruma very important arafu ona ithui turi kuu ri ni ithui akurora na gukurehe iria yitagwo accountability nigetha tugoka tukauga atiriri mutongoria Kamau waugire ni ugutwakira haha cattle dip eku na ni turona budget ni rakinya guthira hanari kai hathiri atia nigetho tucokerie good tukirikia ukiugaga uhoro ri mu Kenya aranjira ciringi ndiriraga bashiri muhuko economy no araigua imuikarire hau ni no nyende kumwira athuthurie a bit more tondu wako ni mundu murimi
for example hau tiguo tondu ciringi ni yambatite hau ene oe na ni ngwenda utwirie ati mburi iria iraumire Kenya irathie Qatar na GCC countries the ici cia Dubai na icingi mburi cia Kenya nicio iroire thogora uria wa iguru biu Kenya rathukumire bilioni 5.4 niki ni undu wa halal standard na good quality meat yani nyama ya kiwango kiria kiagiriire riu ri reke tuingire hau toni wa ndwara hau waigua tukirwo tuthecithie ng'ombe citu na mburi citu cindano ri ino ya vaccination ri ni undu ni uria muguri arenda kirio ka mutwarira arenda gigako kihana njira ihana ng'ani no riu ri guthiete gugatukanio gukahana tari kuraga turoraga mahiu no riu turari uguo mburi cia Kenya ona tutingigania ni irarehire mbeca njega muno tungi angikorwo muguri arauga mburi yuke ihana ona ithecetwo kinari ni ithwe tukuga tutiguthecithia we gutu good ukiuga uhoro Madam Mase Wajau modeki wa dudu ya ma minister nima ati kule State House gukombeca na ma container ai die daciona ni ko ma container mayure mbeca oguo ndire ndona andu mathia no gutarirwo ndire ndona riu icio nicio ng'ano iria cia marimo tondu nani no nyende kumenya haria ikoragwo to die daciona no ndui kuri uria andu meciragia uthamaki wagiriire gukorwo hana ini ta riu ko ni tene ri tungiuga kuihuire makumbi mena mataha matathiraga ndire ndamona aya ugohoro agikohe no ndukwenda gutiga wera mwiroreri uyu witu wa Mount Kenya mu Kenya uyu ahena ndaika ciaku taigire uguo yes nie njuge ni ngatho muno ni gukorwo nawe umuthi thiini wa Inoro rucini na kuga ati oguo tuthiete na mbere ni turageria gukinyaniria America na maria maheanitwo na njoke njuge tondu riu twi mwaka wa 2026 na twikiambiriria-ini to twi February ri twihotore na twikorwo twi tayari kuruta wira o mundu hari ari anyite na anyitirire wega tondu ni kurathie gukihingukaga no ri otagakorwo ho ri no agakaguneka aca so o hau o mundu erutanirie hake nigetha onaya mari iguru ta ndudu ya ma minister nginya na president ri ndungi ona ndindiko nere maguru nigetha tuthie uguo tukinyanirie haria tungienda gukinya tondu riu twi 2026 na bururi urathie riu werekeire gukinya miaka 70 ndeto cia ngaragu na ndwari na maundu ta macio matagirire ni twageire gukorwo tukiuga maundu mamwe ri ni draw the line nigetha tuhote kuingira meciria mangi na mierio ingi na no kuhoteke na nie ni njitikitie ati ndeto ici cia transformation is possible no transformation ndikikaga mundu etoro ni akorwo okirite na gokira tene nigetha hingie good kamu shofi yore uria uhotaga gwitiria ateti aya nawe nduri muteti hau reke njuge no Ngai no mwathani no riri ni nginyite kumenya oso kana we muteti ka nduri muteti kihoto ni kihoto na hau kiu nikio gituturagia tondu kiria turenda gukinyirira ithuothe ri ni kindu kiu ni kimwe na hau niho twenda guthingatira muno na ni urona ni tukihotete kurutithania wira na tireu tuguthie na mbere oguo makinya ni macio thengio muno na ukage mainge ni ndona ni urendeka muno ungijitari no njuke ni uri ukaga ni ndona ni urendeka muno ona rangi waku ri ni urendeka muno TV ni no ni wendeka muno ndakena ni kuigua uguo asante sana aya thengio ucio ni Mase Wajau mwandiki munene ndudu ya ma minister rekendere tio kinya hau nigetha njoroga githiji nake okia tuguthukia ginya kuria Ruiru nie njetoka mau akang'ethe na titagoko kumago